Kiria. Excuse me. I was very categorical. Sokia gado. Sorry. Ujokerie. Sorry. Pole sana. Tafadhali. Pole sana. Wanajua mwe chini alama ka karibu waruta kwa maundu macio. Asante sana. Asante sana. Sokia gado. Ona turacokeria ndo gado. Nĩ macokeirie. Akĩnjĩra wĩke ũguo wa Muthoni ndĩrenda twĩke ũguo ĩ. Tũhoe. Nĩ tondũ nyina wa Muthoni rĩ. Rũgendo rũrĩa arathire rĩ. Ndakinyĩte. Ũguo nĩ tũkwenda tũhoe nĩgetha akinye kũrĩa arathiaga. Mũndũ wa gatatũ agĩũka. Kwĩragwo kĩrĩra gĩtirĩ thoni. Mũndũ wa gatatũ oka rĩ. Anjĩrire rĩu wa Muthoni rĩ. Tondũ mũtumia nĩ arahurũkire rĩ. Kawĩra karĩa karutagwo nĩ andũ arĩa nene rĩ. Nĩ mũgũkamenya rĩ. Ndiũ kana Gacerũ nĩ egũkamenya rĩ. Gacerũ ndakoĩ. No ngakũrũria ũngĩmenya hihi kana arigũ. Karĩrutagwo nũ. To mũtumia nĩ tũramũthikire. Rĩu rĩ. Akĩrĩ o mũndũ wa kana. Na wa gatano no ũkorwo acokeire njĩra. Rĩu rĩ. Tugire kĩronda kĩhonaga kĩarĩkia gũthwo. Na nĩguo kĩhonaga na thĩinĩ. Andũ acio githĩ matianjokia macakaya-inĩ. Tondũ Ngai ekuo nĩ mũnene niĩ macakaya makwa nĩ mathirire. Ngĩthũa kĩronda gĩakwa. Ũguo ndĩrenda kuga atĩ thĩinĩ wa mũciĩ kũhanĩte ũũ. Mũreke mũthuri ũgwĩtwo Kamonjo athũe kĩronda gĩake. Mũreke ciana cia Kamonjo na airĩtu ao. Ona bamĩrĩ ĩthũe kĩronda kĩao. Nĩ tondũ tũtikwenda tũkiuma haha. Tuone mũtu ũrĩa mũrarehete. Ũkuĩtwo nĩ mũtumia na ngatho. Ũgumĩire nyũmba ĩno. Tũtikwenda wĩra ũrarutĩtwo gateithanio. Ta andũ amwe ingĩgweta marĩtwa hamateithĩtie mũciĩ mũno. Wĩra ũcio ũtuĩke wa tũhũ. Ningĩ macoke haha mambĩrĩrie gũteithia mũthuri ũrĩkũ. Na ciana ciake. Ũguo. Macakaya mũreke kũrĩa guothe twathiĩ. Tũgacakayaga ma mbere. No macakaya ma kerĩ nĩ twarega. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Nyume hau. Ndigĩtie o hanini. Njarie ũhoro wa ciana cia nyina wa Gĩtaũ. Ciana cia nyina wa Gĩtaũ nĩ ekĩtwo wega nĩ Ngai. Akaheo ciana. Akaheo cianake na cia airĩtu. Akwa. Ndirera acio angĩ kwĩna atongoria a kũbera kwĩna atongoria matũra. Maina ũmenye tondũ nĩwe ndĩrona hakuhĩ. Na Gĩtaũ na ũcio ũngĩ. Njohi ndĩngĩtuĩka mũkaguo. Njohi ndĩngĩtuĩka nyũkwa. Njohi ndĩngĩtuĩka thoguo kana mũrũ wa nyũkwa. Ndĩkie na kuga atĩa. Kondĩ na hinya rĩ. Tũgĩthiũrũrũka tũgĩkinyia mweri-inĩ wa mũgwanja heho ingĩre wega biũ rĩ. Maita ngĩgĩkorwo ndũmĩtwo nĩ ũmwe kana erĩ. Mwĩre thoguo anjĩte andũmanĩre. Oke anjĩre wa mũrũguo. Ũmũringie harĩa mũrĩmo. Agakuonie kũrĩa ararutire mũirĩtu ũyũ. Rĩu. Nĩ tondũ mũhote. Mũtumia ũyũ wa mĩaka yakwa. Ona rĩrĩa okire gũkũ. Nĩ twamenyananire mũno. Mĩaka ĩrĩa nayo noyo ndĩ nayo. Ũguo. Na harĩa atindĩte wĩra harĩa. Ũrĩa atũmĩtwo. Nĩ ndatũmĩtwo na nĩ ndathire. Ndĩroigire haha hĩndĩ ĩngĩ. Korwo ndamenyaga nĩ egũthiĩ. Nĩ ingĩathire ho ndĩmũgeithie rĩa mũthia. Nĩgetha ndigatigwo na thirĩ. No rĩu thirĩ ũrĩa wĩho no wa ngoro. Na nĩ njũĩ
mwatũrĩkĩria macakaya ma mbere kĩronda nĩ tũgwĩthũa na no gĩkũhona na thĩinĩ, thutha wa gwĩthũa ironda ciakwa cia ngoro ngĩteithio nĩ Ngai ũmũthĩ ũyũ nĩ ndũgamĩte wega gwakwa nyũmba, ona ndĩ thabarĩ-inĩ ndimakaga nĩ gũtukĩrwo. Ũguo nĩ ndĩ na mũtumia ũrĩa augaga ndirĩ, nĩ ndĩ na mũtumia ũmwe ũnjĩtaga wa mũco, anjĩta wa mũco ndakonyuma toro ngarahũka na ngathiĩ wĩra. Njuge Ngai amũrathime MC ũnjohere ngoe ndamũikaria na ngoe ndoiga kiugo kĩũru kĩngĩrakaria ngoro ya mũndũ o ũmwe wanyu, nĩ ngwĩtĩkĩra kũrekerwo, no hau hanake hau ndikarekerwo. Ngai amũrathime, arathimage nyarĩrĩ cianyu na moko manyu mũgĩũka gũtũrora. Nĩ wega. Thank you so much. Hũrai mũthuri ũcio rũhĩ. Mũndũ wa nyũmba ti mũteti, ũguo akĩaria aragia cia nyũmba na aragia ndeto iria ciĩho. No hena andũ ngwenda tũtaneta mũndũ ũcio ũngĩ. Tũkwarĩrio nĩ Sami Njiri, na Sami Njiri nĩ njũĩ nĩ egũtwara na njĩra nguhĩ. Kuhagĩrĩria Sami nĩgetha tũtikae kũgiginyana na batha haha. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda gũcokeria mũndũ ũcio wa nyũmba kahinya kanini, na njuge tũkwamba kũhũra rũhĩ rũmwe nĩgetha ndĩmwĩre rũhĩ rũu nĩ rwakĩtwo ahũra. Ta hũrai rũhĩ rũmwe rwega. Kwĩ ũndũ ũkaga mũciĩ no goka hena matua ma Ngai ma kũgarũra ũrĩa kũrĩ, tondũ nĩ ngoretwo ngĩũka mũciĩ ũyũ na he ũndũ ndanũtire na nĩ ngoretwo ngĩũrĩrĩria o mũthenya. Rũhĩ rũu rwa mbere tũkwamba kũhũrĩra mũndũ wĩtagwo Japoro. Hũrai Japoro rũhĩ. Yathua ndogoria no gĩkinyagĩra nyeki. Rũu rũngĩ nĩ tũhũrĩre Thiong'o na brother ciake ciĩrerwo nĩ mũndũ ũcio wao. Kuma rĩrĩa nyina Ndau ahurũkire, andũ acio matirĩ mekĩra njohi kanua nginya ũmũthĩ. Matirĩ mekĩra. Na wĩtĩkio wakwa ngĩtĩkia atĩrĩrĩ na Ngai ũrĩa ndĩhokaga, atĩ wa Ndau hihi gĩkuũ gĩake ona kĩna ruo no gĩtige riri mũciĩ ũyũ. Ciana icio hihi Ngai acigarũrĩre mũtũrĩre, na tũkorwo hĩndĩ ĩrĩa tũgoka haha nĩ ũthoni na ũhiki, tondũ tũtikorehwo nĩ gĩkuũ, tũgoka tũrahe Ngai tũkiuga Thiong'o nĩ atũringia kũrĩa, ona tũtikwenda tũringie matara Thiong'o, tũtware na Hangũ Ingwa, hena irĩtu wega mũno. Tũranyitana tuone maũndũ mega ma kũraha mũciĩ ũrĩkũ. Ũguo mũthuri wa nyũmba heka progress nyonete kega, matirĩ mekĩra njohi kanua, kũrĩa tũngĩmarora mũno makĩria. Thiong'o ndũkuĩte ndagĩka icio ũikarĩte ũtekũnyua, ĩtĩkĩra na nĩguo kĩũmbĩtwo wega, wĩ mũndũ mũthaka mũno. No ũcio ũngĩ ĩtĩkĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka tũgakorwo na wĩna riri mwega na ũcenjetie, tondũ rĩu kuma haha Thiong'o ndikwaria cia Ariũki, tondũ kĩrathimo kĩa Ariũki ngwĩciria ona ena kĩiganu no ko gĩtiganaga. Thiong'o Gĩtaũ na acio ũngĩ Maina, baba wanyu nĩ hĩndĩ aramũbatara gũkĩra mbere. Ũguo thaa ici nĩ ihinda rĩa kwĩgaĩra kĩrathimo, okorwo nĩ mwĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa mũciari, thaa ici nĩguo mũgũkĩka, tondũ nĩ hĩndĩ aramũbatara mũno makĩria, nĩgetha onokorwo nĩ mũrigo ũcio rĩ ndũgakĩrekererio mũndũ gwĩtwo Ariũki hihi akĩrĩ ika. Sami wa Njiri ũka ũtwarithia hau hangĩ na ndagĩka nini mũno makĩria, tondũ batha ndĩraigua haha. Mũrega njĩtagwo Sami wa Njiri, nĩrĩo njũĩ gũkũ, no rĩakwa nĩ Wainaina wa Njiri. Sami ndaheirwo mũthenya wa Kiumia, no Wainaina nĩrĩo ndetirwo nĩ baba na mami. Ũguo rĩrĩa mũthũngũ rĩa acokire gũka thutha, na nĩ nyendete rĩtwa rĩu Wainaina mũno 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 makĩria ma mũno. Niĩ nyina wa Gĩtaũ ngwaria wake, tondũ ngwĩciria mũndũ ũrĩa wonire wa Gĩtaũ akinya gũkũ rĩa mbere ona atamenyekete nĩ andũ ao nĩ niĩ. Ndathiaga Koe no njikũrũkĩte ũguo magũrũ, tondũ hĩndĩ ĩyo twagĩthiaga ta mahiũ. Bwana Kamonjo nĩ aigirwo na mũhiki wake Gakoe, nake akĩmwambatia ũguo ta mahiũ.
tutana kinya gathome ga gutonya kwa mbogo ngiona kamojo yuyu nena mundu ikimwira ni atia twimwitaga makubwa ni atia ngimugeithia na ngigeithia mundu ngimwira uyu ndu kija no mundu wakwa wa gukathi kana wa gutura sante tukirekania ni twagitwarania na nyina wa Ndau na kinya akihana muiritu wa gwitu mucii tondu ithuĩ tuokaga gũkũ tukambata tugoka tugacoka Kinangobu no nyina wa Ndau ni akorirwo ekarĩte na mami ihinda na baba ihinda iraya muno gwatarĩra tuokire gũkũ nyina wa Ndau ndaigana kũrekia gwitu na makĩgĩa ũrata na mũtumia wakwa niĩ hakwa mwene Kamonjo tũtirĩ twahĩtania ariũ a nyina tũtũrĩte tũrĩ ũrata no rĩrĩ ũrata ũcio no ũthiĩ no ũtũre na no ngũcokera anake arĩa me gũkũ atatũtiga Kariũki mwĩmenyei tondu tene nĩ mũrokaga mũgathiĩ kũu na harĩ ũmwe nderire ndũgũcoka gũtonya gũkũ wetereire kũihũrĩrwo nĩ mũkũrũ oya thaburia wĩrugĩre nĩ ũrehire thĩna anake a rika rĩaku mena andũ a kũmarugĩra no we ti ũroka kwa mũkũrũ nĩ ndaririe nake na akĩigua itoĩ kana nĩ arũmirie rĩu gũkĩrĩ na thĩna Kamonjo e wiki ndarĩ na mwĩrĩ mwega etereire ona aruta tondu ti muthĩni agĩrĩrwo cioka ithondekwo rĩu mũgĩkiuga inyuĩ cianyu nĩ cia kũrĩa rĩ tondu mũthee nĩ mũrĩ mũthondekera rĩ nĩ mũkũmũninũkia ihinda rĩtakinyĩte so Kariũki gĩathea njenga ndĩkuo na ti niĩ nyiki ona athuri angĩ mekuo ũrĩa ũranyitĩte mũthee arũmio makĩria ma mũno tondũ nĩ ngũĩ wega kanyamũ gake nĩwe mũthomagĩra hekehoka Inua Jamii noyo mũthomagĩra kũmũrutĩra nĩwe ngwenda gakorwo gĩkĩ ũkamenyerere ndigũcoka haha ndĩna ndũmĩrĩri ya macakaya ya kuma kũrĩ wabici itũ ya utawala Bwana DCC Chief Assistant Chief nĩ agĩũkire na thikũ ici metagwo ũtukũ na njĩra ũrĩa wĩ gũkũ Assistant Chief wa Kieni tondũ gũkũ nĩ Kieni ti Raini gũkũ nĩ Kieni sublocation anjĩra ndĩmwĩre mwĩ hamwe nake na Chief nake taguo ona Bwana Dio tondũ utonga wa thirikari nĩ andũ na nĩkĩo andĩkaga thigari irangĩre andũ iria arĩithia a andũ bũrũri ũngĩaga andũ nĩ wendagio ũguo nĩ wene andũ tondu tũngĩaga ũkorwo twĩkuo bũrũri ũcio nĩ ũkwendio nĩ ũkũgũrwo nĩ ũrĩa wĩkĩ wĩna andũ aingĩ rĩu anjĩrire mwĩ hamwe mũno mũtikone tarĩ kũrega nĩ mangĩũkire ũrĩa mokaga me convoy no rĩu nĩ ũndũ wa gwĩtwo wabici matigũka mũmarekere oro ũguo nĩguo manjĩrire asanteni sana. Thank you muno ũraica mĩkaro kega very good. Tũkũrĩirwo nĩ mũndũ wa kanitha na nĩwe John Wanyoike. Kanitha nĩ njũĩ tondũ nĩo mena igongona nĩ aramenya no nginya athiĩ marathon. Samu Wanjiri nĩ twakũigua niwe waricibaga andũ mahika gũkũ nĩ wĩkĩte wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũcio wetwo John Wanyoike nĩ niĩ na nĩ niĩ moderator wa kanitha ũrĩa Lucia Waitherero arathomaga na nĩguo wĩ haha wĩtagwo St. Nicholas. Niĩ no njuge igũrũ ya nyina wa Ndau nĩ mũndũ ndĩroĩ wega biũ ũhoro ũkoniĩ kanitha
tondu kanitha wi haha tukiwambiriria twambiririe nake uguo tukoretwo twi hamwe kuma kiumo gia kanitha ucio nginyagia umuthi. Ciugo iria ingĩenda kũgweta mbere handũ ingĩenda kũgweta hanini tondu no ũkorwo andũ nĩ marigwo nĩkĩ twĩ haha na kanitha wĩ haha. Njuge atĩrĩrĩ, mũndũ rĩngĩ nĩatua matua make, na nĩ ũndũ wa matua macio rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo, na nĩkĩo twĩ haha mũthenya ũmũthĩ tondu wa Ndau twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ kanitha-inĩ tondu arĩ mũkristo ũramũkagĩra, na mũkristo ũramũkagĩra rĩ nĩ mwĩtĩkĩrie mwĩrĩ wake kũigĩrĩrwo kanitha-inĩ tondu makoretwo mwĩ hamwe na Kristo. Angĩkorwo nĩwamũkagĩra mwĩrĩ wa Kristo nĩ kuga mwĩ hamwe na Kristo, Kristo ũcio thĩinĩ waku, na koguo hatirĩ mũhingo wĩho wa gũtũma age gũthiĩ kanitha-inĩ, no rĩu ũcio nĩ wendi wake. Nĩkĩo twĩ haha mũthenya ũmũthĩ tũngĩrĩ kanitha-inĩ. Ngeciria theria handũ hau tondu andũ mahota kũria nĩkĩ gĩthiĩte na mbere, na tondu marakĩmũĩ nĩ mũndũ wa kĩama na maũndũ mothe ararĩ namo, nĩkĩ gĩatũma andũ makorwo handũ hahihinyanĩte ũũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi. Otherwise njuge Wandau nĩ mũndũ ũrerutĩire mũno mwena-inĩ wa kanitha tondu mawĩra ma kanitha mothe marĩa tũrarutaga nake atarĩ gũcoka na thutha. He kiugo kĩagwetwo nĩ Bwana Gacio MC witũ wa mũthenya ũmũthĩ igũrũ rĩa ciana cia mũciĩ ũyũ. Aria ũhoro wa kuma hĩndĩ ĩrĩa mamu wao aretirwo agĩkoiga nĩ matigĩte kĩndũ gĩtagwo njohi, na ũcio nĩ ũndũ ndaigua ngenia mũno tondu ona niĩ mũciĩ ũyũ ta moderator wa kanitha nĩ njũĩ gwĩ gathĩna ka njohi, na no njũrie ciana icio makinyĩre oro hau tondu njohi gũtirĩ kũndũ ĩtongoragia ũgathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. No nginya ũgĩe na maũndũ marogoma mategũthiĩ wega, ona rĩngĩ ũhoro wa gũtirika kanitha, na ti wega. Hatirĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩgũtigithania na Ngai, tondu angĩkorwo harĩ ũndũ wothe ũgũtũma mũtigane na Ngai rĩ, ũriganĩrwo nĩ Ngai mũkũmbi rĩ, ũndũ ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũiga haraihu mũno nawe tondu ũndũ ũcio nĩ wa gũgũte na ũgatũma nginya wage muoyo, na ithuothe gũkũ tũrĩ ahoia muoyo. Ũguo ũndũ wothe ũngĩtũma wage muoyo wa tene na tene wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩciria kerĩ igũrũ rĩaguo. Na rĩu tondu bata nĩoka, niĩ ndikwenda kwaria mũno, nguga mũthenya ũmũthĩ nĩ wa Wandau kana Lucy wa Itherero, rekei tũmumagarie tũmũhe gĩtĩo kĩa mũico, na nĩgetha igongona rĩake tũrĩkĩre riri atuĩke wa kwamũkĩrwo kũrĩa gũthiĩ andũ arĩa ega. Nĩ ũndũ wa muoyo wa Lucy wa Itherero ũmũhe Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa indo ciothe, nĩ ũmũtheragĩre arohurũka oro nĩ gũtuĩke guo. Father, twageria gũhĩtia mathaa maku kidogo no twĩ sawa. Kamũira Father ikarĩte thĩ ndagĩka ĩmwe tu nĩkuonete watũkara hau, nĩkwenda ageithie andũ ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha Father aikare thĩ. Watũkara njũĩ mũthomu wale kũrĩa Makerere, uka ndagĩka ĩmwe tu. Asante sana family ya Wandau na kanitha na arata othe na nyũmba mũrĩega. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Patrick Mwangi wa Ng'ang'a kana Mwangi wa Tũkara, MCA mũtarajiwa wa Gĩthũbũ-Koni, na ndĩ wa nyũmba ĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte kũrehe risala za rambirambi kwa jamaa, ndugu na marafiki a Wandau ũrĩa tũtigĩte, na no nyende kwĩra the immediate family members plus the other family members metĩkĩre magĩe na thayũ tondu ithuĩ tũkĩte kũmomĩrĩria, no Ngai nĩwe ũkũhota kũmomĩrĩria makĩria. Na ndĩmere ũrĩa ndĩrameririe rĩngĩ atĩ ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Matthew 5:4 yugaga happy are those who are mourning for they shall be comforted. So Ngai nĩegũthiĩ na mbere na kũmomĩrĩria, na ithenya rĩrĩa mathi arakoragwo Ngai arĩcoke hau, na nĩgetha maũndũ mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere na tũhote gũkorwo tũkĩrathimwo. Kwa haya machache na mengi, Mungu awabariki, Mungu awalinde, aendelee kufariji familia na kuongoza taifa letu la Kenya. Asanteni sana. Ũrĩa watũkara karuhi. Thank you so much. Rĩu na gĩtĩo kĩnene nĩ ngwenda gũcokia mwena wa kanitha nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ
Nĩgũtũtwara wega na nĩtũgũthiĩ ũhoro-inĩ wa tribute, na ndĩrona tribute ĩna Madam Hannah Wanjikũ na Warĩnga, nĩwe ũgĩkorwo akĩheana tribute ĩyo. Karibu sana. Ngwĩciria nĩngũkorwo ngĩoya kamweke kau ga gũcokia ngatho cia family, na no wega ngĩrecognize ũtũgũbatara rauga presence ya mheshimiwa Kururia, na ndĩrona pia wake hapo na Gashi. Karibu sana wigo mũiganĩre mũgĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngwamba gũcokia ngatho nene makĩria kwĩ Mwathani Ngai ũrĩa ũtũkinyanĩirie ihinda rĩrĩ, na ũrĩa ũtũheire kamweke gaka ga kũhurũkia maitũ witũ na atũhe rĩera rĩega rĩa mbura. Njokerie father witũ ngatho makĩria mũno nĩ tondũ nĩ tuoire mahinda maku na wetĩkĩra gũtũtwara twarithĩria na hau mbere. Ngai wa moyo akũrathime father witũ, asante sana. Na father, itanakĩra hau harĩ we nĩ ngwenda tũnyitane hamwe ona andũ itũra rĩrĩ twĩtĩkĩre kũhoya na kũhoera itũra rĩrĩ na aciari aitũ, tondũ hena gathĩna gacokete kuoneka itũra rĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa aciari aitũ matũrera makinya harĩa mangĩikara thĩ meterere hihi kĩndũ tũngĩmarehera makenere maciaro mociari wao, nĩ marathĩnio nĩ kĩndũ gĩkĩ kĩretwo pressure na cukari. Nĩ mũtionete ũguo? Ngĩhana example ta ya baba witũ mahinda marĩa twaikara wega tũngĩahotire kũmuona harĩa mũndũ atigĩtie aikarĩtio haha thĩ bara, ka pressure gakĩmũnyita, agĩkinya harĩa mũciĩ nĩ kamũrekirie thĩ, gathĩna kau nĩ karoneka. Na ndĩreciria warora itũra rĩrĩ ũkona andũ aya aciari aitũ nĩ marathiĩ macokete thĩ kidogo, no tondũ nĩ thiangaga ũguo ndathiĩ na haha ikamba-inĩ, ndĩrathiĩ kamba-inĩ ngakora mũthuri wa mĩaka 95 arakuana na nduthi, aratwara nduthi ena hinya. Kaũndũ kau ngeciria nĩ tũkũgeria gũgathuthuria tuone nĩ atĩa tũngĩ advise andũ aitũ, kana hihi nĩ mĩrĩre-inĩ kana nĩkĩ kĩrarehe thĩna. Kuma hau nĩ ngũcokeria family ngatho tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wahanĩkire nĩ metĩkĩrire gwĩtana na kũnyitanĩra nginya ndagĩka ya mũico. Gwĩ kũndũ gũthiaga ũgakĩona nĩ kwarehe thĩna nĩ family nĩ ũndũ wa maũndũ ma thĩinĩ wao, na nĩ tuonete ũnyitanĩri mwega wa family. Kamĩtĩ gacokia ngatho na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Kuma hau nĩ ngũcokeria committee ngatho tondũ metwo nĩ family, andũ arĩa mahotire gũka gũkũ nĩ matwarithĩtie cikaro icio wega, nginyanagia hĩndĩ tũrathiĩte tũkaritũhĩrwo nĩ thabarĩ tũkahota kwarĩria andũ, tũgateithĩka na tũkona njĩra. Committee, mũndũ wothe ũrarĩ wa committee, ngatho icio oe na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Kwĩna andũ a wendi mwega mokĩte mũciĩ ũyũ magatũ support na mũcumarĩ na kĩrĩa kĩngĩ mangĩhota. Ngai wa moyo mũrathime andũ a itũra, nĩ mwĩkĩte wega nĩ gũ support mũciĩ wa Ndaũ na tũkagĩa na igongona igemu mũno makĩria. Kuma hau nĩ ngũcokeria ngatho na njĩra ya mwanya mũno mheshimiwa witũ Kururia, asante sana. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na ũritũ haha kidogo, andũ arĩa tũrathiaga kamĩtĩ nĩ mũroĩ ũguo, nĩ mwandũmire kwĩ mheshimiwa na ngĩmwarĩria, na mheshimiwa nĩ ũndũ wa mahinda marĩa maikaranĩtie na Wandaũ gũkũ tondũ ta mũciari wake nĩ etĩkĩrire gũ support mũciĩ ũyũ na njĩra ya tũgegirie na tũgĩkena mũno makĩria, tondũ nĩ augire ithandũkũ rĩrĩ haha rĩrĩa rĩkahurũkia maitũ witũ, tũtikorie bei, tũthiĩ tũcagũre rĩrĩa tũkwenda, na tũgĩthiĩ harĩa Kahawa West, Kahawa Wendani, tũkĩoya ithandũkũ rĩrĩ na akĩrĩha rĩrĩa twacagũrire. Nĩ acokire agĩtwĩra ngari ya mwĩrĩ ĩrĩa ĩkũrehe mwĩrĩ ũyũ wa maitũ witũ gũkũ, ngari ĩyo nĩ ekũrũgamĩrĩra na nĩ ekĩte ũguo. Biro ya mochari nĩ augire nĩ ekũrũgamĩrĩra na nĩ ekĩte ũguo. Mheshimiwa, asante sana tondũ andũ maneranĩra kĩndũ na gĩkaga gũkinya family-inĩ. Maũndũ macio nĩ ahingĩtie, tũkĩhũrĩre mheshimiwa Karuhe. Thank you so much. Kũu nĩkuo kũrora itũra na kũrora aciari aku. O hau no njuge nĩ ngũkũhe ngatho cia aikari a itũra rĩrĩ. Aikari a itũra rĩrĩ nĩ mũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtũthĩnĩtie na kĩratũthĩnĩtie ta cukuru ciana citũ nĩ ironete ruo rũnene mũno. Na mheshimiwa, thĩinĩ wa legacy iria ũgatiga ona hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo wĩ mũkũrũ mũno makĩria. Excuse me. Ndona tutakarutithania wĩra nawe rĩngĩ. I was very categorical. Cokia ngatho
Sorry. macio mangĩ Sorry. ũnjokerie. Sorry. Pole sana. Tafadhali. Pole sana. Ona inyuĩ mũheci nĩ aramaka akarigwo waruta kũ maũndũ macio. Asante sana. Asante sana. Nĩ ndĩmacokeirie na ndĩrathiĩ na mbere kuga Chege nĩ ũracokerio ngatho nĩ kamĩtĩ na njĩra ya mwanya tondũ rũgano rũrũ tũrathoma ruothe kamĩtĩ ndĩnaruta ona ciringi ona ĩmwe nĩ Chege ũracokirie nĩwe Chege ũrarũgamĩrĩire biru yothe. Kwĩna ithe wa Mũirũrĩ ũrĩa wa harĩa Kĩahiti. Ithe wa Mũirũrĩ nĩwe ũratũheire kameme gaka tũraria nako na Ngai wa moya mũrathime ngatho icio imũcokerere na imũkinyĩre. Kuma hau he mũthuri ũngĩ wĩtagwo Gacerũ wa itũra rĩrĩ nĩ araheanĩte ngari ĩrĩa ĩrakuire family ya gũthiĩ kũrĩa kũgĩra maitũ itũ. Hena andũ angĩ batha marathondekire mũciĩ ũrĩa tũkũhurũkia maitũ na tũkũmacokeria ngatho nĩ mariganagĩra maita maingĩ anake arĩa marathondekire mwĩrĩ maigue macokeirio ngatho na njĩra ya mwanya. Hena mũthuri kana mwana wa mũciĩ ũyũ ũgwĩtwo Kariũki. Kariũki ndarũgama na igũrũ. Rũgama ũguo na igũrũ. Ũcio nĩwe Kariũki. Kariũki nĩ tũramũcokeria ngatho tondũ itũra ona family na njĩra ya mwanya nĩ kũnyitĩrĩra mũciĩ na kũnyitĩrĩra maitũ itũ. Kariũki wa muoyo Ngai wa muoyo akũrathime na ũthiĩ na mbere na kĩo kĩu wĩna kĩo na kũgeria kũnyitĩrĩra mũciĩ ũcio na commitment ĩyo wĩnayo. Father tũgũkinyia hau and pole sana. Yes. Nĩ merigaine kana nĩ aracaria sorry. Pastor urugame nigetha njoke menye ũrĩa kwĩka. Urugame ũgeithie andũ ũmere kũrĩa ũrĩ urute ndũmĩrĩri ĩmwe tu ya macakaya. Uge ũguo tondũ nĩ ũĩ korwo nĩ handũ hangĩ ona ndũngĩiga kaũndũ tondũ wa ithaa no we nĩ ũĩ. Na ndikwenda karũhi. Tunahũrĩra ũyũ rũhĩ tukahũre rũhĩ tondũ twĩ kĩgomba-inĩ kĩau nĩ kĩa mũheci nĩ kĩau. Mũkũmia Yesu Kristo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai no mwega agĩendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Elijah Njoroge Kũrũria. Gũkũ nĩ mũciĩ ũyũ ũkomete haha nĩ maitũ ndĩmũĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũreretwo na ciana ciake tũrĩa rika na warĩka thomete na Mũthoni kĩrathi kĩmwe na nĩngwenda kũmera marĩ othe mambĩrĩirio nĩ Ndaũ pole sana handũ hakwa na handũ ha family yakwa na handũ ha andũ aitũ na handũ othe a Gatũndũ North constituency. Thengiũ nĩ kũhe handũ ha kũruta ndũmĩrĩri yakwa na pole nĩ gũcererwo na ũngĩkanyona handũ ndũkananyime tondũ ndikaria siasa. Ngai wa muoyo mũrathime. Twarĩkia mathiko nĩ tũkuonana. Thank you so much. Ngwĩciria no tũikare thĩ. Otoko tũrakĩrwo nĩ ndĩrehoya tũikare thĩ itĩ-inĩ ici cia kĩama wanachama nĩ mũrorio mũtige itĩ cigana ũna haha mbere mũikare hau thutha nĩgetha twambĩrĩrie na mahoya. Mathaa nĩ mathiĩte mũno, twĩtĩkĩre kwĩhĩkahĩka na mũndũ wa kanitha ũrĩa ũgũtũtongoria na mahoya etĩkĩre gũka
Nĩ tũ mathaa-inĩ ma batha na no nginya tũthiĩ na ihenya. Thank you so much. Leo mathaa nĩ maingĩ matwĩtĩte mbere, koguo no mwĩtĩkĩre tũhore nĩgetha tũrekererie igongona rĩthiĩ na mbere. Na rĩtwa rĩa Ithe Kamwe Mũtheru mũnengere Mwathani twĩna ngatho Thank you so much. Asante sana. Nĩ tũgwĩtĩkanĩria atĩ nĩ ũndũ wa mathaa ma batha nĩ tũgũthiĩ na ihenya na andũ arĩa tũkũhe maarie metĩkĩre kwaria na njĩra nguhĩ mũno makĩria nĩgetha tũgĩtwarane. Na nĩ nguga nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na mũciĩ ũyũ, na mũndũ ũrĩa ũgũtũnyita ũgeni nĩ Joyfrey Ng'ang'a. Joyfrey Ng'ang'a ũngĩkorwo haha no ũtuĩke wega mũno ũnyite andũ ũgeni, o kũnyita andũ ũgeni tu nĩgetha tũkahiũha. Asante sana, karibu. Haleluya. Nditamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Arĩtwa njĩtagwo Joyfrey Ng'ang'a kana ithe wa Kabura na ndĩ chairman thĩinĩ wa kameme gako korwo gatirĩ mahinga kagĩrĩrwo tondũ tũtingĩthiĩ na mbere ũguo. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa family ũgũkorwo akĩarĩria andũ na nĩtũkwenda mũndũ ũretwo Peter Ng'enyu Kĩhara. Peter Ng'enyu Kĩhara, karibu sana. Karĩgire kũmarĩria ũguo anĩre kidogo. Inyuothe arĩa mũkĩte ageni